Barabara-inĩ ya Kenol gũthiĩ Murang'a nĩ ĩmwe ya barabara iria ihũthĩragwo na njĩra nene na oho nĩ ĩcangĩire gũkũra kwa matũra maingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Kuma barabara ĩno yakwo ndĩkoretwo na ibaũ cia kũhe matereba mwerekera ona kana gũcorwo ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wongerereku wa mĩtino. Na monanie o handũ ũrĩa habataire tondũ akorwo nĩ ta ciana irakĩrĩra rĩ, magekĩra magekĩra kĩ sign ya kuonania kĩ. No rĩu ahũri biacara oro hamwe na ahũthĩri a barabara ĩno marĩ na ũndũ wa kwĩrahĩra thutha wa rũhonge rwa waki wa barabara nĩruo KENHA gũcora barabara ĩno rĩu mũingĩ ũkiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria matereba mwerekera. Ona ndereba nĩ citeithĩkĩte mũno makĩria ona nĩ ciraruta ũira ũcio tondũ maita maingĩ eh, nĩ mararigagwo nĩ marageragia gũtwara ngari magĩtwara ũguo makona nĩ mona accident no rĩu nĩ kwega tondũ nĩ tũcoreirwo bara ndereba akahota gũkinyakinya mburĩki na mogwati makaga kuoneka maita maingĩ. Ngari nĩ iteaga mburĩki ciumĩte Kaharati ihenya ciumĩte Kangarĩ ciũkĩte igakĩra na ithuĩ hĩndĩ ĩyo na ithuĩ nĩ tũrateng'erania nacio tũkĩenda kũgũrĩrwo marigũ. Koguo nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ gũtirĩ na mĩtino mĩingĩ rĩu tũrona haha Kaharatĩ. Oho mũingĩ nĩ ũrĩtie rũhonge rũrũ kũmacorera barabara ya kuma Kaharatĩ gũthiĩ Gĩthembe kuona nĩ ĩkoragwo na ũingĩ wa arutwo arĩa mathomagĩra mwena ũcio. Ici ciũkaga cihĩtũkĩte na kwĩ hĩndĩ tene gwokĩte ĩmwe ĩgoka ĩkĩrĩtio ũũ. No tũhoe thirikari onayo ĩgĩcorwo nĩ ũndũ nginya bump ĩno haha ũũ Kaharatĩ hatikoragwo bump. Mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ ũngĩhĩngĩcĩka either ũkĩambata na gũkũ ũguo kuma Gakarati gũthiĩ na gũkũ ũguo mũgumo-inĩ. Bara mamakĩte ũrĩa kwagĩrĩire, handũ hothe hena cukuru magekĩra rũri rwa ciana gũkĩra na bump ya gũ slow down. Tũngire mangĩgĩtwĩkĩra rĩu tũkene mũno makĩria rĩ nĩ gũkũ mĩena-inĩ gũ shoulders-inĩ cia barabara rĩ especially kuma na Santa Mall Kagia Road kwambata nginya Kenol matwĩkĩre tũ bump tũtũ tũnini shoulder-inĩ nĩgetha onakorwo nĩ bikibiki itige kũ overlap. Ona kũrĩ ũguo ahũri biacara amwe marenda mekĩrĩrwo matawa barabara-inĩ ĩno nĩguo kũmahotithia kũhũra biacara o nginyagia mathaa ma ũtukũ. Twende thirikari ĩcirie mũno ũhoro wa karaini gaka ka area gaka ũrĩa andũ mangĩhota gũteithĩka nĩgetha makoragwo hingo ciothe ona rĩrĩa me barabara-inĩ security yao na ũhoro wao wa gũkorwo nĩ mena safety ya, ya, ya mwanya barabara-inĩ ĩno. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.